Ngucanio iria ikoretwo ithiũrũrũkĩirie mahũthĩro ma bajeti nini thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kuria ciringi bilioni 16.5 ciahetũkirio na njĩra itarĩ na ũtheri, rĩu nĩ ikinyĩte mũthia thutha wa igoti rinene gwathana atĩ mbeca icio itikahũthĩrwo. That the County Assembly of Kiambu abdicated its duties by failing to procedurally deal with the budget estimates 2018-2019 and Appropriation Bill number 3 of 2019. Cira ũyũ wahandirwo igoti-inĩ nĩ MCAs 10 arĩa mareganaga na bajeti ĩno, magĩteta atĩ mutaratara ũrĩa wabatiĩ ndwarumĩrĩirwo kũmĩhetũkia, na hĩndĩ ya kũhetũkia bajeti ĩyo nĩ kwagĩire na ndũgamano mbunge-inĩ ya Kiambu, na kaunti ya Kiambu nĩ iretĩkĩrire igoti-inĩ atĩ kũna ndĩarũmĩrĩire mutaratara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcirithania James Makau gũkanja ona watho ũrĩa watũmĩrirwo kũmĩhetũkia. Another bill is hereby issued prohibiting, restraining the first and second respondents from implementation of the Kiambu Budget Appropriation Bill number 3. Harĩ ciringi bilioni 16.5 iria ciarĩ bajeti-inĩ ĩno, ciringi bilioni 1.6 nĩcio ciekagĩrĩrwo nganjo ũrĩa ibatiĩ nĩ kũhũthĩka, kuona kũringana na mathabu ma bajeti ĩno ciabatiĩ kũrũgamĩrĩra mĩcara na mabataro mangĩ ma kaunti, no MCAs arĩa mareganaga naguo makiuga ĩno yarĩ njama ya kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. 1.6 billion ici maraiga nĩ cia administration na kũrĩha mĩcara, na ithuĩ twarora gũkũ ũguo tũtirona kũndũ atĩ andũ a kaunti mandĩkĩtwo marute wĩra. Riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia kaunti yonanĩtie atĩ gatagatĩ ka mweri wa 7 na mweri wa 9 mwaka mũhetũku, kaunti ya Kiambu yarĩhire mĩcara ya ciringi bilioni 1 na milioni 65, no mbeca ici ikiongerereka gatagatĩ ka mweri wa 9 na Dithemba ya mwaka ũcio na gũkinya ciringi bilioni 2 na milioni 131. Itua rĩrĩ rĩa igoti rĩũkĩte ndukũ nini tu thutha wa thirikari ya Kiambu gwĩkwĩrwo atĩ yaya gũkorwo nĩ yungumĩtie kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi bilioni 2.5 thutha wa riboti ya mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2017 na 18 kuonania ũrĩa mbeca ciabangĩirwo kũhũthĩka motungata-inĩ ma thirikari nene. Tũgũcoka kũrĩa bunge twahakikishe supplementary ĩyo ĩngĩ megũthiĩ gũthondeka, no mũhaka ĩbuate watho. Rĩu kaunti ya Kiambu nĩ yathĩtwo kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũngĩkinya bajeti ĩngĩ nĩ kũhetũkio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.